Andũ a Kenya nĩ makaambũrũrũka mũno na kũgĩe maandamano matarĩ monekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magekwo kona ciothe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mũrĩega na ndĩ mwega ndina ũru. Ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ Okay. Ndiĩ na maũndũ maingĩ no kũmũgeithia na ndĩmwĩre rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ live. Rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ live thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa page ĩno, na nĩ tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa page ĩno ya Bishop Maina wa OTC, na nĩ tũgakorwo twĩ live TikTok, na mũno nĩngenda mũke page ĩno ya Facebook, tondũ gũkũ nĩkuo ndĩraigua kwĩna maguta na page nĩ ĩkoragwo njega mũno tondũ ĩthikagĩrĩrio nĩ mũndũ ũkwendete na mũndũ ũkiragĩrĩria kinya mũkarĩkia. No TikTok yendaga mũndũ athikĩrĩria ndagĩka 2 wamũgweta rĩtwa akehera gathikũ ũngĩ ũguo. Na tũramenya Ngai witũ no ekwaria na nĩ eka maũndũ mega, na nĩ nyonaga biũ thĩinĩ wa page ĩno nĩ mũnyendete mũno Kennedy witũ, Ngai akũrathime. Nĩ ndageithĩka mũno ndogeithia andũ a Mombatha. Rĩrĩa ndĩtwo gũka Mombatha nĩ ndĩkwĩra na mũndũ te wanjia kũnifollow ĩtĩkĩra kũnifollow hau thĩinĩ wa page ya Bishop Maina wa OTC, kwĩrorera nyũmba ciakwa YouTube-inĩ ni follow hau, TikTok ni follow hapo, na nitashukuru na niseme Mungu awabariki. Na ndageithĩka mũno Isaka, Ngai akũrathime. Thengio mũno nĩguo kenaga na nĩ ndĩmwendete mũno, na ndĩmwĩre na kũhanora ũguo ndĩmwĩre nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera cira wa Rigathĩ wa Gachagua o ta ũrĩa ndamwĩrire, na ndĩrakena mũno nĩ tondũ ngurubu ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo nĩ ya mahoya. Koguo nĩ njũĩ andũ nĩ marahoera kinya thiri-inĩ, marahoya mũno na njuge atĩrĩrĩ, page ĩno tũrenda ĩnenehe biũ, okorwo ndũrĩ wanjia kũnifollow ĩtĩkĩra kũnifollow nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩrenda twĩke nĩ manene. Haya, nĩ tũkoretwo na ngurubu ya mahoya we ũngĩenda kwĩna angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra ngurubu-inĩ ya mahoya, ũkũndũmĩra rĩtwa rĩaku hau na kũrĩa ũrĩ na ũnjĩre ngwĩkĩre ngurubu ya mahoya, na ngurubu ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka nayo tũkĩhoyaga, kana wĩ kũndũ kũnene kana wĩkũ, nĩgetha rĩrĩa tũroka itũra rĩa kwanyu ũkamenya. Angĩkorwo wĩ nja ona waingĩra ngurubu ĩno nĩ sawa, tondũ ngurubu ĩno nĩ tũrĩkwĩraga rĩrĩa tũrahoya, onawe ũgatũhoyagĩra wĩna kũu na ũkanyitĩrĩra bũrũri. Thengio mũno Peter, ũhoro ũyũ woria wa andũ kĩrĩma gũkorwo makĩũragana mũno, nĩ gũkorwo wa mbere nĩ kũgĩte ngayũkano. Arĩa marabuataga video ciakwa iria ndanaria, ũhoro ũyũ nĩ mũkũririkana 2023 ngĩũheana, na mũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaheanire kinya ngiuga kĩrĩma nĩ gĩgwatũkana, na tũkorwo twĩ ngurubu njatũ ithatũ. Koguo rĩ, mũmenye twĩna kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa, twĩna kĩrĩa kĩna Rigathĩ wa Gachagua, na kĩrĩa kĩna Jubilee. Na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri witũ twaga kũgĩa na wendo, na ndĩmwĩre haha biũ, twaga kũgĩa na wendo na tũretĩkia Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũhotana, na ndĩmũthaithe
onokorwo wi mwena uria ungi kanako wimenyerere hau uri ni ukagaruruko na ni ukamaka. Ndimwire atiriri rekei atiriri ihinda riri Ngai arahuthira Rigathĩ wa Gachagua ri ihinda riri Ngai arahuthira Rigathĩ wa Gachagua ri ihinda riri arahota kwaria maundu kinya matari mario ni mutongoria ungi ri kwina undu Ngai arenda kuhingura andu akirima meciria mumenye no mwaga kumenya undu uyu na mwaga guthikiriria muthuri ucio uyu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua. Rekei ndimwire ma kiriro gitu gikanjia 2028 January. We urenda gwikire grupu nyandikira hau kiria nyandikira hau WhatsApp ini namba yakwa ni WhatsApp unyandikire ningugwikira unjire maritwa maku kuri uri na unjire gwikire grupu ungiandika maritwa yaku unjira gwikire grupu kana kuri uri no njae gugwikira to no koringi ni undu ungi ukunjiraga. Ndimwire atiriri mathikiriria muthuri uretwo Rigathĩ wa Gachagua ti witu ndie ndamuthura ni ona ngiheana ndumiriri 2022 ni ndioi Rigathĩ wega na Rigathĩ mureheirwo ni Ngai na aria mekwaga kuona aria mekwaga kumenya kiria Ngai atuhete mane mugatuma turire ni mugatuma tusae to mumenye Rigathĩ Ngai ni undu ekirite thiini wake utahana watongoria a Mount Kenya aria angi ona atongoria angi tigana na Sudi no kunegena Rigathĩ ti kunegena aranegena na ndamwira Rigathĩ kwina undu arauga wa bata muno na matwaga kumenyerera ma nitukerira twaga kuigwa muthuri uyu tigia kuria agite tigwa guthiagite tigwa guikara agite Rigathĩ ni murigo akuithitio ni Ngai na ni arauhota Ngai amukuithitie murigo uria ekuhota na nikio arageria kumuiguithia kamuhita na njira ciothe murigo uria wi cianda-ini cia Rigathĩ wa Gachagua ni Ngai uwikirite nigetha muhingure meciria nigetha muone kuma 2028 January irima riria twenjeirwo. Aria mena namba yakwa ni miandike hau nigetha andu moe ni 0723 006 332 0723 006 332. Ndimwire ma toni Ngai ma ni anjaragiria na ngaigua mugambo na ngona kiria gikahanika to 2027 gugakorwo gwi kuru muno na mumenye andu aya no makarega no makaiga otia hote ni makauga iyo tutiria hote tondu ni makaiya na hau ndina guarantee ya roho wa Ngai uria Ngai akoretwo akinjariria mundu gwitwo Teri nyandikira WhatsApp ini nigetha amenye nie ngumwira muthamaki uria wikuo baba wa bururi ni akaiya kura na ndagetikira na ndirakwira bururi ukagia na maandamano bururi ukagia na mbara kuri andu magaikio thiini kuri andu magatungana na mitino miuru muno muthenya ucio nie ndirahoya Ngai ndakareke muthenya ucio ugakinya 2027 kugia uiteki wa thakame tondu ni munene tondu ni makarega na wandu a bururi wa Kenya ni makabururuka muno. Ni moikirio ni siko namba yakwa hau 0723 006 andu a Kenya ni makabururuka muno na kugie maandamano matari monekana thiini wa bururi wa Kenya mageko kona ciothe maandamano mageko ni athuri atumia na kinya ciana tondu
turarua na muthamaki nake muthamaki ararua no thamaki wa Ngai na ithui ni turenda muthamaki wa thamaki atuteithie niwe Ngai wa mbere nikio ndamwira thikiriria irigathi tungikahota tukahota nake na mutigatuike igeu na mutikanagarũrũke andu anyu ona mungikahotori tuhotori tukahoto twi ngwatanĩro ĩmwe kinya Ngai onema ngwatanĩro itu tondu Ngai aikaraga ngwatanĩro-inĩ onokorwo nĩ kũrĩ na andũ makoretwo na channel makoretwo makiaria kana makĩrumbaga andũ na makona tarĩo magirwo gũkorwo makiaria nĩo maraheana marauga ũrĩa kwagĩrĩire ũgĩthi kwaria kaũndũ na mũndũ kinya nĩ mũgĩkũyũ mũndũ kinya kũrĩ ũrĩ nĩ kwarĩ mwĩ kũndũ kũmwe mũrahũra thũ mwĩ hamwe no kona mũndũ aingĩra akanja kũmũruma na nĩkĩo mũndũ ũngĩoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mauti Kenya no gũkũrakuo tondu ikuo ingĩ nĩ ithuĩ tũroraga na ithuĩ yenyewe kwa yenyewe ona ũguo na mũndũ aingĩra akanja gũkũruma niĩ heanaga kiugo kĩa Ngai na ndũmĩrĩri iria Ngai ahe na niĩ kũheana gwakwa rĩ ndwagĩrĩirwo kinya ũngĩ oragie kaĩ tũtaronio kaĩ mũtaronio ũhoro wa cira ũrĩa wĩ mbere wĩ mũcerere tondu nĩ twarĩtie nĩ tũhoete kinya we mwenyewe kuma twĩke igongona nĩ tũhoete niwe ũtangĩmenya nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mabataraga ũtwarĩre mwene ndũmĩrĩri ũyũ harĩa arĩ niĩ ndirabatara gũgĩetha mũndũ atĩ andware nona na nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ twĩ thiri-inĩ mũno koguo arĩa maroria kaĩ Ngai ataronia anabii mũnabii ndonagio hĩndĩ ciothe onawe ndwaragia hĩndĩ ciothe na nĩ wega reke ndĩmwĩre andũ arĩa mwĩna channel na mwĩ nĩ mwĩroragĩrwo mũno na rĩngĩ mũndũ akehenia meciria-inĩ nĩ eroragĩrwo mũno ethaga ũndũ waku wa kuga tũgũthikagĩrĩrie tũgagũbuata tiga gwethaga harĩa haririo ũkoya kau kamenya gaka nĩko ngũthi kwaria ũkoya karĩa ũgathi ũkamenya nĩko ngwaria ithuĩ twaragia kinya maũndũ ngathĩti ĩtandĩkĩte ĩgacoka kũmandĩka rũciũ onawe gĩa kaũndũ gaku ona mũndũ ainaga rwĩmbo rwake ndũngĩa rwĩmbo rwene ũine wĩkĩre YouTube kũrĩ rĩu ũrarehe mawoni maku na woni andũ twagĩrĩirwo kũrora nakũ tia kũnegenaga thĩinĩ wa channel hĩndĩ ciothe ethaga kaũndũ gaku rĩu niĩ kwĩ mũndũ ũngenagia mũno mũndũ gwĩtwo Chris Kirubi ageraga raini yake mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga wa Cai kana nĩ ekũrumana ageraga raini yake na andũ angĩ no nĩ kũrĩ andũ atĩ tondũ anga we wĩkaga anga we wĩũ reke ngwĩre angĩkorwo waragia ma siasa rĩu kĩmenye atĩ gĩciarie biũ o thutha itho ũkaria tondũ 2027 gĩthurano gĩathira nĩ ngũrigwo nĩ maũndũ marĩkũ ũkaria nĩ kuga ũgũtũra ũrumaga andũ o ũkoya kaũndũ karĩa kario ũkarumana we ũhunjagia thiĩ na mbere na kũhunja tondũ kĩhunjo gĩtithiraga na ndũgetigĩre tondu riu ukihunjia siasa ciathira maga wa kuga mariukagirira kiugo kiu uraria nigetha mone kindu gia gwikira andu akirima endanai tugiai na wendo tie kuga anabii matironio tukinya makwire kuni kumanyarara na kumacinura na kuonania ta matakoragwo na Ngai ona korwo no ukumamenari ona mandiko maugaga ona angĩkorwo nĩ mũkũrĩana rĩ menyererai mũtikaninane tia kũnina amũrũ wa nyũkwa nĩ ahunjia amũrũ wa nyũkwa nĩ arimũ amũrũ wa nyũkwa no mandagĩtarĩ amũrũ wa nyũkwa no mũhoyaga nao tia kũmahũraga ĩtigĩra kũmendaga no gĩe na kaũndũ gaku gakugaga ndũngĩthondeka channel ũthondeke channel atĩ we ũrethaga harĩa mweshimiwa Kĩnyua Iratũ aria ũgathi ũkaria naye hwainĩ
etha kaundu gaku na mundu wito kinywa iratu hende etanite seminar hare kiria enda kwariria andu a media na akiaria ciugo ciari njega muno kuguo ni wega gia na kaundu gaku kangituma urumagiriro uguo njugi atiriri nie ngwenda turirikane bururi twage mbara andu aitu kanitha ciage mbara andu online twage mbara kanitha-ini twendane andu a nduthi twendane andu a matatu twendane tutuike kindu kimwe. Namba yakwa ni 0723 006 332 aya maraikira namba ici ticio ciakwa 0723 006 332 we urenda gwikire group-ini ya mahoya nyandikira hau WhatsApp-ini marito maku kuri uri na unjire gwikire group mimi nitakuweka iyo group ni ya mahoya hatiri undu ungi tondu turi thiururuka mahoya tukihoyagira bururi ni ucio niguo murigo uria Ngai ahete guthiururuka niwe okoro we uheto murigo wa kuingira channel-ini ukarumana Kaunyo nyonaga sisi ni sisi etawa sisi ni sisi kana sisi ta mundu cio athiaga wega muno riu ni atigire mbara athiaga gerete karaini karia kari gake na niyo ingienda kumenya bururi uria urathi thiaga ringi ngarora hau uria aria ngamenya okay no ngitura umenaga andu no rumanaga gutire hindi ugathikiririo ni uria onaga ugithikiririo ni andu aria makuhana no ndugathikiririo ni mundu wa bata wiheage kirathi nigetha uthikagiririo ni andu a bata na magagutia iyo turahunjiria mundu utari wona mundu ucio agagwetha agoka kanitha-ini ni kiugo kira we waragia tondu kina hinya wa Ngai na mundu ucio kamuruta uhoro umwerekeirie Ngai-ini mundu ucio agakena koguo ri ni ngwenda rekei twaragie ciugo cia gwikira na hinya ndironire mundu wina channel ara supportire gathi no ngi wina channel ara supportire gathi na kaiga niwe tugu support no o enyewe umwe wao ri araingirira uria ungi arajia kumuruma na mara support mundu uyu tondu uyu ri arenda uria auge uria we augaga nigetha kuonekane ni urarumiriro urite muno my brother urite ugathira haya njugi atiriri nie ngumwira tu ngirikia tondu na gwete ni ndagika 5 nyuma TikTok rucio ni tugakorwo twi live haha thank you Joyce ni gwikira namba tugakorwo twi live etago sisi ni sisi nigwetagwo aya ucio akoragwo mwega muno ndari maundu na ndirakenire ndironire mundu makoragwo nake na mari kumwe na aramukirira aramwirire uhoro wa ma uguo araugire araririe uhoro wa ma nona yo rumanaga andu acio rumaga neo magaguteithia na ndimwire ati ona twamenana muno githurano giathira tugatigo nawe na ni ugaconoka muno ukinjita uthoni waku kana ukinjira kaundu koguo ri rekei twendane tutuike kindu kimwe ndigathi ni arue mbara yake niwe wire foini iyo na ithu turute wira wa kumuhoera na kumumiriria na towe kinya andu mauti Kenya na bururi wothe ithu turenda bururi ugie thayo tutikwenda kugie maandamano ciana citu ikue tutikwenda kugie maandamano biashara cia andu ithuke ithu tukwenda thayo koguo njuge Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega no utari wajia kunifollow page ni no yakwa aikondo wajia kunifollow no ukorwo hititie muno riu twaingira uri menyaga atia ni follow tu ndenda page ino tukaingiraga andu 1000 ngahunjia nigetha kinya andu aria ndanetie page ciao hunjia makarega kinya riria ona itakioikaine Bishop Joshua kwero atia munene wakwa ndie na uru koguo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega ndona he mundu nyendete haha
Alaiga tumia Kiswahili. Kesho kuja saa 2 tutakuwa live. Tutaongea Kiswahili, haina shida. Hii ilikuwa ni salamu tu. Tutaendelea tu na maombi. Asanti sana Muthoni. Tutaendelea na maombi, na kama uko hapo nataka tuwe pamoja kwa maombi, utaniambia. Nimewambia utume namba yako unitumie message kwa WhatsApp, uweke namba yako, unaitwa nani, uko wapi, na uniambie niweke kwa group. Ama uniambie unataka kujoin group, nitakuweka ya maombi. Na hiyo sio kuja kuweka mavideo na mapicha na kuongea mambo ya muheriga na kuongea mambo ya ithemba ama birthday nini, hiyo hapana. Thank you muno Gladys. Mundu wito Simon. Kare muthuri uria nguragira matunda haria. Thank you. Haria roundabout-ini ya guthina marurui. Muthuri endagia matunda hau. Matunda mega muno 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 muno. Nguraga matunda ngamaria wiki ngima. Ana meroni njega wakinya ho kamwira ngwenda iria njega tire wendagiria Reverend Bishop Maina wa UTC na tumacungwa hau. Endagia indo njega muno. Mimi sikuwa nasema, mimi nimeona Mungu tangu tuanze kuomba na wewe. Thank you muno, Ngai akurathime. Riu kinya 2030 2040 uturaigua gohoro ria mwega, no ni kuri andu ohoro wao ugathira, siasa ciathira. Thank you muno, Ngai arokurathima siku. Niko hapa Bishop. Thank you muno muno. Francis Vito, thank you. Joy, thank you. Munyi, thank you muno. Faith, thank you muno. Mundu ni forete guoko iguru. Faith geithikite muno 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 muno. Gwendete muno, thank you. Thank you muno. Mundu wito Karije Jeru, thank you muno muno muno. We ni tukoretwo twinayo online. Muhoyagire Ngai amenyagirire. Thank you muno Munyi witu ni kunyenda. Thank you muno muno muno. Natali Fanaka Patrick, thank you muno. Ni Ngai ni ndona mundu gwito Peter ni ndakuona. Uyu aretwo Donzi kana. Thank you, ni ndona we wana ni uniforete. Mike, thank you. Joyce, thank you muno. Menya ni utuko enatoro. Caroline, thank you. Kinyare Muhindi, thank you muno. Thank you ni gwitikira kuni follow. Ruciu gwakorwo gwakana mwaki kuma thaa 2 kinya ciuria iria ciothe mukenda kuria. Ona mundu twanahoya nake na ni akenda kuhura thimu, ngamwitikiria maundu macio mothe ni tondu wa Ngai. Mundu gwito Winides, Winnie, thank you. Gladys, thank you. Grace, thank you. Pin me. Okay, sawa tie thina. Sawa.
riu ri njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega ngukaga o kumugeithia na ndimuhariririe rucio thaa 2 tugakorwo Facebook na TikTok no ngenda muno mukorwo mwi Facebook ni korwo njega na ti Facebook kiria page ni ya Facebook ni kuo nginyita koguo Facebook yakwa ndiikiraga kindu no page ni niyo njikiraga nawe ukorwo na Facebook nigetha urumirirwo ni andu abata hingura page Facebook guti mundu tangirumirira irumagirwo kinya ni andu angi taingira page ni ugie na andu abata haya ndimwire rucio ugo ndamwira ni turabanga ni tukaririria horo wa mahoya uria tuguthiururuka ni ngamwira rucio na njoke ndimwire andu aria munyendete mukenagio ni kihunjio giakwa mweri 17 tondu nani muthikagiriria muno wa mugwanja aiko ni ukenda gubatithio na mai maratherera kibatithio mundu ni abatithagio ena mirimu igathira mundu ni abatithagio atanyitaga mbia akanyita mundu ni abatithagio utaiyuragwo ni roho mutheru uihuro oko ndohiro ukohoro uhoro cio ni gukorwo ngiuhunjia koguo mweri 17 ndamwihoya wakorwo gwi Saturday mugoka tubatithia andu na yo no tukorwo genda gubatithio ugoka undware naguo Sunday tucoke turie giathi na Sunday yo ni gukuhoya ni tugakorwo na ihoya special muno ihoya special muno nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega koguo ugoka mathina maku mothe ndenda ukamare muthenya ucio no korwo ina mundu murwaru kavoka mukomborera Uber uke nake na nie ni ndiretikia tawe mundu uhurire thimu yanjirire ni kumwathani nyahururu nake na muno kinya ndekuhota kurenga ndeto twahoyagira sister ya muthuri wake ngoro yake ikoretwo inenehete nirathia inenehete gukaga njira ndukanathake na Ngai umuthi ahuriire anjira ni ahonire riu thina wa andu mahona nao matiukaga gukiuga gucokia ngatho mahuraga mena thina ungi tondu nake akihurire orokore anjirorera ukihurire wina thina ungi no riria ahonire ngoro ndwanjirire koguo ri na nie ndihoyagira mundu ati ngubuate kana nie njethe mundu nigetha ati urute testimony gwakwa kuonekane Ngai ekwo muno nigetha ati andu moga aca ucio ni undu wa kwiyendera kuma ngoro-ini yaku haya nie ndibuataga mundu hana Jesu nie bata ni uturie Ngai nona turahoire na muthungu ungi ngoro yake rarugamite ndagika 3 Ngai aramucokia muoyo tutanathii muno ni mukuona muthungu ucio ni eguka na njire ni egubanga oke toraigwo kwenda gukinya kigongona-ini kiu o ringi to ni anjira ni arona kwina Ngai munene muno na ni arenda gicoka ningi aime guku na hinya munene muno wa Ngai muthungu ni aroka ndikuonete message icio nyingi munyandikiire tamenya ni hindi ndaciona haya muthoni arauga atiriri kuma mahoya mambiriria nyonete hinya wa Ngai ndiranyuaga ndawa na kuma twambie mahoya ndinyuaga na ngetikia ndi muthoni after kunywa ndawa kuma 2025 oi Ngai nari korwo mwamenya Ngai uyu uri ekaga muthoni ukoragwo ku no nyende ocere kanitha-ini nie ni ngukurathima na kirathimo kinene muno araiga riu ndi muhonu korwo Ngai korwo andu metikia ma ni urenda kuhunjiria na wetikia mahoya macio umetikia na wagutukania haha na guthi haria ukiriria handu hamwe nie ni njui nie Ngai ni ekaga ma testimonies ciothe ndira tugaciandika rucio thaa 2 na ndimwitikirie kinya muhure thimu Jedida Ngai arokurathima wi Kasarani Ngai akurathime wi Kasarani
Uyu bururi muhunjia urenda mahoya tondu magoti na majaji magurirwo tene. Uhoro ucio ni wama no ndawaririe muno. Riu nie njuge ni ndakena na ndimwendete muno. Nie njui kwina andu aingi muno mena testimony. Ruciu tugakorwo twi live page-ini ino na tugakorwo twi live TikTok. Na nigukorwo ngikira indo gwakwa kiria korwo mukirora muno. Bishop Mary Ann nwenda namba yakwa kioe namba ni 0723 006 332. Bishop wangu ombea my son akona interview ya job. Sawa ningumuhoera itanakoma ngumuririkana. PK wikuria Saudi nigukuhoera nyandikira namba yaku WhatsApp-ini na unjire ritwa riaku na unjire wiku, na aria marenda kuingira group-ini ya mahoya maritwa maku na unjire kuri uri na unjire nirenda kuingira group ya mahoya nigetha ngo save na nguingirie group-ini nigetha ngumenyithie mahoya kuria tuguthi na uria tugwika. Na MC Nyanyuki ni kwega. Nyanyuki kwina maandamano maki ma Ebra kana inyothe muranjira ni Esther nitaombea huyo mtoto na niekuhona na rucio ukahurira ngumuhoera riu rucio ukahura thimu twi live-ini na nie ni njui mwana ucio negakorwo acenjetie na ndina witikio thiini wa ritwa ria Ithe Ngai na ria roho mutheru mwana ucio ni ekuhona na nie ni njui rucio no ukahe riboti njeru na witikie ucio ndegukua. Ndaria na kanua ka muthinjiri Ngai na ndari ithenya ria Ngai tondu Ngai ndangiuka arie ni ukuona uhotani. Thengio muno. Ngai akurathime muno ndungata ya Ngai. Oi Ngai arokurathima. Mundu gwitwo Hon Peter Honorable Ngai akurathime. Inyo muranyandikira Chris James Gideoni. Haya, aria murandika namba haha ri no njae gucoka haha ndarikia tondu ndenda kuingira mahoya-ini. Ndenda unyandikire WhatsApp-ini ningugwikira ona gwikinya rucio kiroko ni ukuona gwikire aria nguhota gwikira tondu ni andu aingi muno matumite request ya kwenda gwikirwo mahoya-ini macio. Thengio muno esi nigugwikira ndona andu matumite muno na gwikira aria nguhota rucio ningi njikire acio angi. Nigukuhoera recho itu Joyce. Sawa, tuma namba yako kwa hiyo WhatsApp, kwa hiyo namba yangu 0723 006 332 0723 006 332 0723 006 332 0723 006 332. Kaidike muhoere. Iyo niyo namba yakwa ya WhatsApp. Iyo niyo ya WhatsApp. Jehova Ngai tha wa Mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe nigugutia baba ni tondu andu a makoretwo makinjirorera. Mwathani ugatuma magoka na magakirĩrĩria Mwathani. Ndamenya kwina kuingi mangiathi kwirorera kungi kwina ikena